Uyu niguo gwati uri ongetheire aikari itura ria Nginyi mwena wa Maragwa kaunti-ini ya Murang'a, amwe ya ene Kware makienja mahiga na gucoka gutiga marima matari mathike ona kana kuirigwo. Mwiri wa mundurume umwe ni urikitie kurutwo irima-ini riri ugiciririo aya gukorwo aratindirukire na kugwa akihituka rwere-ini rwa irima riri. Batara tucungirwo riu okorwo ni wenja irima gwaku ri ukairigira ni undu wa teithio tutige gukite andu mioyo kana gukunĩkanga. Kuringana na aikari, irima riri riri na uriku wa makiria ma futi 30 na rikoretwo riri ugwati kuona ni njira igeragirwo ni andu aingi. Ni handu harakohe mbica hĩndĩ ciothe, ni hagera nginya ciana ona hakagera andu agima, koguo no turie na gitio tungirigirwo handu haha no tuigue twakena muno. Na ndari wa gukuirwo haha ngwite na nduthi ngigwara guku mugunda. Ihoya ria aikari aya ni marima mothe maria mari mwena uyu makorwo magithikwo niguo kumaninira wagagu uria uturaga meciria-ini mao, amwe na ciana ithiaga guthakira hakuhi na marima maya matekumenya ugwati uria umangitheire. He irima handu hothe haragerwo rithiko kana riirigero tondu ni ugwati. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.